Kwa ihinda ngoro cia arĩmi a macani ikoretwo igĩtumatuma ciihũirwo nĩ merĩgĩrĩra manene ma mathogora ma igũrũ, makĩhocia harĩ ndeto ikoretwo ikĩnyagio ituri-inĩ ciothe nĩ nyũmba imwe cia mohoro. Gũkĩrĩkana rĩu mathogora ma macani ma o mweri marorete kuongerereka kuma harĩ ciringi 15 harĩ kiro nginya gũkinyĩria ciringi 25. Na KTDA board ndĩrĩ ĩracenjia ciringi 15 ũguo magathĩti marauga, na magathĩti mandĩkage makaragĩria KTDA mbere ya gũkuotia andũ angĩ matarĩ thĩinĩ wa KTDA. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ gũkũ bũrũri-inĩ Peter Kanyago, nĩ atĩ ndeto ici itirĩ na mwerekera na ikoretwo igĩtuhũkwo nĩ andũ matarĩ na ũmenyo. Factory ĩrĩhagwo nĩ biacara ĩrĩhaga mbeca iria yona thĩinĩ wa Mombasa auction, magacoka makeheria mahũthĩro, iria ciatigara nĩcio irĩhagwo ta bonus. Na nĩ tuge ĩrĩ biacara, biacara ti kuga ũrĩa ũranyitire mwaka ũcio ũrathirire noguo ũkũnyita mwaka ũyũ. Rĩmwe nĩ cingĩhaga, rĩrĩa rĩngĩ igeka atĩa? Ikanyiha. Kanyago ningĩ nĩ augĩte kũrũmĩrĩra wongerereku wa mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrumania icigo-inĩ ngũrani bũrũri-inĩ, nĩ gũkoretwo na wongerereku mũnene wa magetha ma macani. No nakuo kũgĩa na macani maingĩ noguo thogora ũnyihaga, tondũ ĩtagwo supply and demand. Koguo thogora ũrĩa tũranyita, mbeca iria tũranyita Mombasa auction nĩ inyihĩte nĩ hakuhĩ ona kiro ĩmwe rĩu kũringana na mwaka ũcio ũrathirire. Ihinda-inĩ oro rĩu ningĩ nĩ ateteire na njĩra nene ũhoro ũrĩa kũrerĩkana rũhonge rũu nĩ rũkoretwo rũkĩenderia arĩmi a macani thumu wa bataraitha na mathogora ma igũrũ makĩria, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarĩrĩria arĩmi aingĩ gũkinyĩrwo nĩ mbeca cia kĩnyũrũri. Tondũ mbei itũ nĩ ĩrarĩ average ya 1700 na average ya thirikari nĩ 3200, no ona hakuhĩ double. No rĩu kũrĩ ateti angĩ marathiĩ kuga atĩ fertilizer ya KTDA nĩyo ĩrĩ na goro. Rĩu ndĩrenda kũmwĩra kũria gũtirĩ fertilizer cheaper kũrĩ ĩrĩa ya yonekaga gwa KTDA. Mwaka ũyũ tũrĩ arĩmi a macani arĩa makinyĩria 600,000 guothe bũrũri-inĩ na arĩa makoragwo rungu rwa ũramati wa KTDA marakorirwo makĩamũkĩra kĩgĩna gĩa ciringi birioni 62.3, aingĩ ao makĩamũkĩra marĩhi ma bonathi na gatagatĩ ga ciringi 52 na thendi 51 o harĩ kiro.